Bagucia uguo maragucia. Tondu kahota gutengeria no ni mwathani agakorwo ari hamwe nawe. Ithĩ ti hega? Tutikimahũre rũhĩ wega. Asante sana. Ndirenda gũte mathaa tondũ turenda Bishop atwarĩrie na ndaigwe na topic hiyo muno ũhoro-inĩ wĩgiĩ iroto. Tondu okorwo he kĩndũ kĩanate andũ arĩa ahonoku nĩ iroto. Na ngũgũtwara maandĩko-inĩ na gavasi kamwe ke haha tondu kanitha onaguo no ũrakũra rĩmwe nĩ twendaga kũhutia kahari. Nguonie mũndũ ũmwe wonire kĩnyamũ kĩroto-inĩ. Thutha wa kũhoya Ngai mũno, Ngai akĩona mahoya make, akĩhoya, agĩtũmĩrwo mũraika, akĩigua guoya. Handũ ha one wega wa Ngai, we onire kĩnyamũ gĩikũrũkĩte kuma igũrũ, akiuga ihinda rĩake rĩa gũkua nĩ rĩakinya. Bwana asifiwe. Nikĩo twaina haha ndarora ndauga Mwathani narĩ korwo wetĩkĩria wĩra ũrĩa tũrutagĩrwo nĩ Bishop wa kũhoerwo na gwĩtĩkĩrĩka hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aumĩra na kũu bara akaga kuona manyamũ macio na iũndũ icio mũndũ onaga thĩ ya kĩroho ũkona nĩ ihinda rĩa Ngai rĩrakinyire. Bwana asifiwe. Na ndigũikara mũno nĩgetha wĩtĩkie ngũgũthomera thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 10. Mũndũ wetagwo Cornelius he hĩndĩ ekire ciĩko njega ikĩhutia Ngai, no mũkĩre ũrĩa Ngai okire naguo ndokire arĩ ũtheri, okire ahana kĩnyamũ gĩtarataũkwo nĩ kĩĩ gĩkĩ. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, marauga atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 10 o hau 10 akĩigua ahũtie akĩenda kũrĩa irio, no rĩrĩa irio ciathondekirwo rĩ agĩkorwo aringĩtwo nĩ iringi. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai aracerera mũndũ, ngoro ya mũndũ ĩkoragwo yũrĩtwo nĩ hinya, ngoro ya mũndũ ĩkoragwo ĩringĩkĩte. Na tondũ nĩ ndĩramenya Bishop aratwarĩria ũhoro wĩgiĩ iroto, tareke nguonie kĩrĩa ndungata ĩno yonire. Agĩcoka akĩona igũrũ rĩhingũkĩte, agĩkĩona kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama kĩnene gĩikũrũkĩtio kĩnyitĩtwo mĩthia ĩna gĩgĩkinyio othe. Bwana asifiwe. Cornelius hĩndĩ ĩrĩa onire igũrũ rĩahingũka, onire kĩnyamũ kĩnyitĩtwo mĩena ĩna na kĩanyitĩtwo nĩ araika. Nguga atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda gũgũtwara level ĩyo ĩngĩ nĩguo iroto cia ngoma ciarahũkaga. Ndĩrakorereire topic ĩraragĩrĩrio nĩ Anita Alex mena Esi na mũndũ gwĩtwo Esther. Ndĩraigua mwaria ũndũ wĩ igũrũ mũno wĩgiĩ ũkũrũ wa kĩroho, tondu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio mũramenya aretwo Naomi, Ngai aramũhingũkĩire igũrũ, nĩ hĩndĩ andũ marambire kũmũhekĩrĩra ya ambe arore nĩ maramũhe mbeca. Ngai akiuga nĩ egũkũrathima ahũthagĩra indo itaronekana wega. Hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ mambagia gũkwĩra nĩ andũ arĩa maragũtongoria acio nĩ ngoma, andũ arĩa maragũtongoria tiega, na nĩ mawathiĩ kĩroto-inĩ ũkoraga no inyamũ ũrona. Ũrera ithuĩ nĩ manyamũ maigana twanona kwaca kanitha ũyũ ũkĩambia no kerwo wega wĩtuĩrie wega, nona kĩu ũronire ũcio nĩ mũthikabu. Ũkoya magũrũ maku ũgatiga gĩtĩ gĩaku harĩa ũgathi kũrĩagĩrwo nĩ thĩna harĩa, na nĩ mahoya maku maraiguirwo nĩ Ngai. Igũrũ rĩrakũhingũkĩra, Ngai araharũrũkia mũraika, ũretigĩra mũraika, ũracoka kĩroto-inĩ ũrona kĩnyamũ kĩnene, ũraga gũtaũkwo. Ndungata cia Ngai iroto-inĩ cionekanaga ihana marimũ. Ũrera mũthikabu mbara ĩrĩa arũaga gũkũ abatiĩ gũkorwo ekĩrimũ kana hatiĩ gũkorwo egathigiriri. We ũngĩenda kũrota na mũthikabu igana gathigiriri kana igana kĩnyamũ kĩnene, ũbatiĩ kũrota na kĩmũndũ kĩraingĩra harĩa ona ithuĩ tũgetigĩra. Koguo kĩoneki-inĩ kĩa Ngai, Ngai akĩenda gũkũhingũra maitho akauga ti hĩndĩ ciothe Ngai okaga akahũthĩra indo njega. Ona he hĩndĩ Ngai erire ndungata ĩngĩ akĩmĩra indo iria ihaĩtwo nduma-inĩ icio nĩ ciana cia Ngai. Koguo nĩ ngwenda ũtaũkwo hĩndĩ ĩrĩa ũhoete mũno, Ngai nĩ agagũtũma nginya kwa ngoma ũikũrũke ũgĩre indo ciaku kũrĩa ihithĩtwo nĩ ngoma. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ wega. Thank you so much. Ndigũkĩria hau toti niĩ ngũkĩhunjagia, no nĩ ndaharĩria ngoro yakwa mũno Bishop nĩgetha ũkĩarĩrie ũhoro wa iroto, ũtwarĩrie ngoro citũ itaũkwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai aceraga ti indo njega cionekaga thĩ ya kĩroho. Tondũ okorwo kũrĩ andũ aingĩ marathĩnĩka nĩ andũ arĩa makoragwo makĩona maũndũ iroto-inĩ na andũ arĩa maiguaga mĩgambo makaga kũmenya atĩ Ngai okaga agereire nduma-inĩ. Bwana asifiwe.
na riu na gitio giki kanitha uyu ni njui ni uri andu aingi muno guku ni kuria heshimiwa marakurio ni Ngai na makurire rungu rwa bishop. Ni turamenya ngina twina ciku haha, ni turamenya twina aini guku, ni turamenya kwina huri biashara, na bishop ni atuhoera muno rucini, na ni njui ni tugukura thiini wa ritwa ria Jesu. Huria Ngai witu ruhiru wega. Ndina kimenyithio ro kimwe thutha wa kanitha, atumia othe a kanitha ni mwahoyo mutigwo hena maundu murendo mwaranirie, na muthenya wa Wednesday ni tukoragwo na Intimacy Wednesday iria tucamanagia guku ithuothe kuma hwaini thaa 10 nginya mathaa mau ma guthii uguo tukahoya Ngai. Naguo muthenya wa Thursday niguo atumia macamanagia, muthenya wa Friday ni tukoragwo na athuri, naguo muthenya wa Saturday ni gukoragwo na youth nio moka magacamania guku, na muthenya oro ucio ni ndaigua ni gukoragwo na mahoya ma kwihinga na kuhoya nigetha tuthaithanirire kanitha. Koguo we haria wiguaga wagirire okorwo ni Tuesday uka kanitha nigetha tunyitirire kanitha witu na Ngai witu ni mwega. Ndenda kuhe aini eri Karo na Cikukei. Karo na Cikukei haria mari cikweko eni cikwambata haha na Karo no muthenya ndiramenya tutire na DJ tondu twina andu aitu me kundu wira, na no kuri andu aingi muno a kanitha witu mathire kanitha wa Keno guthie gucerera kanitha umwe witu nigetha twikirane hinya, na ni njui Ngai witu ni mwega. Mundu urekira rwimbo andu amekugeithania tu DJ ogeithi tu mundu ureta go YouTube ucoke twikire rwimbo nigetha matuinire ithe ti hega mutikihurire cikuruhiru wega. Asante sana. Mwathani Ngai agocwo. Jesu anenehe. Amen. Ngetwo Cikukei ndi muhonoku, ni nyendete Ngai ni tondu wa kunyenda, na ngamwinyihiria muno ni tondu wa wihokeku wake. Ni nyithite nyimbo ciakwa, rwimbo ta rumwe rugaga kiroto ni kiri thu nyingi, na ukamenyaga ari urera iroto tondu ti andu othe makenagirira iroto icio, no nguiguithikaga kuina rwimbo rwene rwa muini nyendete tondu nyimbo ciake ni cindathimaga, tondu ndiraigua i message ya ngoro yakwa. Ko ndirenda kuina rwimbo rwa Mary Lincoln ruria rugaga ati Ngai no ahote gutua mundu kiria ngienda, na Ngai ni ekumurathima. Thank you DJ. Dikire rwimbo umenya tutire na machini riu kaba aina ruria rwaku tondu ni riu ekuonete kira ruria rwi hau karoka siko ndararirikana DJ ndari kuo. Haya twende DJ Daniel. Bwana asifiwe. Maende ajedie oyire dokani na ile ewe oke kuwa kunonyona ogisera sera iguru yakwa na madina mokaruge roige utumaga kerigo nikurugewe Jefo ruga Majoe kumande na maino na magai makokigaera uyo ana dose agego ukago ene ewa joe kumande na maino na magai makokigaera uyo ana dose agego ukago ene we oge ku akunonyona ugesera sera iguru yakwa amadina mokaruge utumage tuende inragai ewe oke kuwa kunonyona ugesera sera iguru yakwa amadina mokaruge doide utumage tuzunguke sasa ina zunguka twende todie mwenoyo totilie mwenoyo nitucoke mwenoyo
rũgocirie wĩthiũrũka Jeriko na rwĩmbo rũgocirie wĩthiũrũka Jeriko na rwĩmbo rũgocirie thiũrũrũka Jeriko haha nĩho wonagĩra thĩna thiũrũrũka haha nĩho wonagĩra ruo thiũrũrũka haha nĩho cambagĩrio thiũrũrũka na rita rĩa mũgwanja rũthingo nĩ rũkũmomoka rũthingo rũrĩa rũgiragia umĩre rũmomoke thiũrũrũka Jeriko nawe nĩ ũgũtoria thiũrũrũka Jeriko nawe nĩ ũkũhona. Haya, tuzunguke mara ya kwanza. Tafuta Jeriko, zunguka mara ya kwanza. Mara ya pili tuzunguke. Mara ya tatu tuzunguke. Tukifika mara ya 7 ushindi utapatikana hapo. Tuzunguke mara ya 4. Zunguka mara ya 5. Na Asha mkuwe tayari. Zunguka mara ya 6. Una neema inaenda kuachiliwa. Zunguka mara ya 7. Pokea neema. Pokea ushindi. Pokea utukufu. Pokea kibali. Kubalika. Pokea neema. Kilichopotea kirejeshwe. Receive it now.